The parties present here are no longer partners, but part of the UDA party. We've chosen a path that is missionaryship in nature rather than mercenaryship in nature. Ciama ithathatu iria irari mwaho-ini wa Kenya Kwanza gukujwa na kuingira UDA. Who are these people that we are paying 6.09 billion shillings? Because you are the holder of all these records. So if you do not know them, so now who will you ask who these people are? The address for that foreign company is P.O. Box 309, Cayman Islands. Thirikari ya gukorwo ni yorirwo ni ciringi bilioni 6 thogora-ini ya shares cia kambuni ya Telcom. Uhoro wa mweri twendi na kuhariria uhoro wa mass action kana demonstration icio ni turamwira aciecirie ringi na ecirie uhoro wa kuiguithania na murunawe president. Na atongoria a dini kuria President Ruto na Raila Odinga matige njokanirio cioteti. Cokeria gatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ muthenya uyu wa kerĩ tukumenyeria maria mothe turi na muthĩini wa mohoro ma Inoro thaa 3. Umuthi uri muthenya wa kerĩ ni muthenya wa taukirwo kuri mwaka wa 2015 hari ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri kana arũgamĩrĩri mabũrũri maya macemanie na makĩhagĩka matanya meho matiganĩte 17 maria mahagĩkĩirwo mabũrũri 191 maria mabũrũri macio makoretwo makĩrũmĩrĩra harĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere na gĩthũngũ moĩkaine ta SDG, Sustainable Development Goals. Ĩyo nĩyo ndĩtũra tũgũkorwo tũkĩrĩkĩra thĩinĩ wa taũkĩrwo. Na mbere ya tũkinyĩte hau twambe tũkũmenyeria mohoro maria mothe tũrĩ namo. Stanley Kinyanjui nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũrĩa tũrĩ na njĩra ya ciĩko gĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Atongoria matiganĩte hari hamwe na ũrĩa warĩ governor wa kaunti ya Embu Martin Nyaga Wambora, ũrĩa warĩ governor wa kaunti ya Nairobi Dr. Evans Kidero, na nginya Isaac Ruto ũrĩa warĩ kwa ihinda rĩmwe governor wa kaunti ya Bomet, nĩ mathamĩire kĩama kĩa UDA thutha wa gũteanĩria ciama ciao na kwĩranĩra kũrutithania wĩra hamwe na UDA. Ihinda-inĩ rĩu ciama ithathatũ iria irarĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nacio nĩ cingĩrĩte thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, kũrĩa rĩu atongoria ciama ici hamwe na arũmĩrĩri ao megũkorwo makĩandĩkithia ta amemba a UDA, ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Ũritũ wa kĩama kĩa UDA ũrathi na mbere kũimbaiba thutha wa arũgamĩrĩri a ciama ithathatũ harĩ 14 iria ikoragwo ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza gũtua itua rĩa gũteanĩria ciama ciao na kũingĩra rungu rwa kĩama kĩu kĩa UDA. Ciama iria cingĩrĩte UDA nĩ hamwe na Umoja na Maendeleo kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Martin Wambora, Farmers Party kĩa Irũngũ Nyakera, chama cha Kazi kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ Moses Kuria, chama cha Mashinani kĩa Isaac Ruto, National Agenda kia Alfayo Agufana na Economic Freedom kia Isaac Hassan. There can only be development when there is unity. In line with my party, Umoja na Maendeleo Party, we are moving to team up with the bigger party, the ruling party, UNDA, so that we go one safari towards great development in Kenya and for our people across the board. Our agenda has always been on how to empower the farmers, and UDA in their manifesto was very clear on that. So I think for us, we are very keen in the partnership and to ensure that we'll play our rightful role even post this partnership to ensure that the farmers of Kenya continue to benefit. Atongoria a ciama ici na arũmĩrĩri ao merĩgĩrĩirwo kwĩyandĩkithia ta amemba kĩama kĩa UDA, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kwandandũra kĩama kĩu na gũgĩteithĩrĩria gũkũra, kũrĩa ongereire atĩ gũtirĩ mũndũ ũhinyĩrĩirio gũthamĩra kĩama kĩa UDA. Tumebaki na vyama vingine ambavyo viko ndani ya Kenya Kwanza na havijafikia ile level ambayo hao wengine wamefikia. Sisi tunasema kwamba tutazidi kusemezana nao.
hatuwashurutishi, na tunasema kwamba vyama viko na haki kuchagua. Kuna wale ambao watachagua kubaki kuwa independent as their political parties. We shall still work with them. Ihinda-inĩ riu atongoria makiria ma 20 a gĩtarũ kĩa Nyanza magitongorio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Evans Kidero na ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa Kisumu Jack Raguma nĩ mathamire kĩama kĩa UDA. We are joining a party that cares about his people, not a party that like the one we've left, that chaos. He is only interested in chaos. He's only interested in doing things for themselves, but not for the people who've elected them. Oho makiria ma atongoria 10 a kaunti ya Taita Taveta arĩa mararĩ ciama-inĩ cia Jubilee na ODM nĩ mathamire kĩama kĩa UDA makiuga nĩ meharĩrĩirie kũrutithania wĩra hamwe. Itua rĩa atongoria arĩa gũthamira kĩama kĩa UDA rĩũkĩte mĩthenya ĩrĩ tu thutha wa mũnini wa president Rigathi Gachagua kuga gũtirĩ mũtongoria o wothe ũgũkorwo kĩhatĩrĩrio kana kũhinyĩrĩrio athamire kĩama kĩa UDA, ĩndĩ mĩrango ya kĩama gĩkĩ nĩ hingũrĩrwo atongoria a mĩena yothe ya bũrũri o hamwe na a mwena wa mũng'ethanĩro arĩa marenda kũrutithania wĩra hamwe itemi-inĩ rĩa gũkũria bũrũri na gũtungatĩra a Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici cia UDA kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Kũngana kuo o ũrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere na kwaga kũrĩha makĩria ma ciringi bilioni 2 iria ĩrĩ nacio cia ene ithĩi gũkũ bũrũri-inĩ cia mũtu wa ciringi 100 ũrĩa ciendeirie thirikari mweri-inĩ wa kana mwaka mũhĩtũku, noguo mbeca icio irathiĩ na mbere na gũciara makĩria ma ciringi milioni 250. Kamĩtĩ ya mbunge ya ũrĩmi ona gũkĩrĩuguo yugĩte atĩ ndĩrĩratarĩrio wega ũrĩa mbeca icio ciahũthĩkire. Amemba kamĩtĩ ĩyo makiuga atĩ mũtu ũcio wahũthĩrirwo kũhũrĩra ũteti mwahũmwe hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Unga is a million both. Makiria ma kambuni 129 nene na nini cia gũthĩa mũtu bũrũri-inĩ Jumaine cikinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya ũrĩmi ya mbunge cikienda kamĩtĩ ĩyo ihinyĩrĩrie thirikari icirihe makiria ma ciringi bilioni 4 na milioni 400 cia mũtu wa ciringi 100 ũrĩa ithĩi icio ciendeirie bũrũri mweri wa 7 na wa 8 mwaka mũthiru. Ene ithĩi iria nene maugĩte maiguithanĩirie menderie thirikari mutu mbero milioni 85 wa ciringi bilioni 4 na milioni 400 na marĩhirwo ciringi bilioni 1 na milioni 900 no matire marĩhwo ciringi bilioni 2 na milioni 500. The aim of the program was to subsidize the price of maize meal, when the consumers were able to purchase a 2-kilo packet of maize meal at 100 instead of the prevailing prices of approximately 210 to 220 at that time. But it's not a contract, it's not binding, it's just a document. No ameba a kamĩtĩ ĩno ya ũrĩmi nĩ matetetie ene ithĩi icio makiuga ene ithĩi mahũthagĩrwo nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta gwĩkĩra mwaho wa Azimio kambĩini na njĩra ya kũheana mũtu wa thogora wa thĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Your association and the millers were being used to achieve a political end within that period. The human cry that was there was louder than anything else. Ameba kamĩtĩ ĩno maugĩte ona mũtu ũcio ndwakinyĩire mũingĩ matuka-inĩ. Why didn't I see this maize in Awasi? Why was it not in Ahero? Is this a collision between the millers and the ministry? And maybe, as some saying, somebody somewhere was benefiting on your behalf. No ene ithĩi maugĩte tio marĩ na wĩra wa gũkinyĩria mũingĩ mũtu matũũra-inĩ, kuona ũcio warĩ wĩra wa thirikari, makiuga o ũrĩa mbeca icio iraikara itekũrĩhwo nĩguo iraciarana na makĩria ma ciringi milioni 250. When we had this issue of food crisis, millers came in and we acted out of good faith upon government's concern. These things, let's not behave like we don't live in this country and we know what happens when there is a purported shortage. One will be tempted to go, if you buy 1 packet per day, you want to go and buy 5 to keep for yourself. Kamĩtĩ ĩno ya mbunge yugĩte ithabu rĩa mbeca iria iragwetwo ciahũthĩkire na mũtu ũcio wa ciringi 100 itiratwarana,
kuona ministry ya urimi irauga bilioni 7 nicio ciahuthikire, ene ithii makauga bilioni 6 na milioni 600, na ruo ruhonge rwa irio nyumu rurauga bilioni 6 na milioni 600, na uo kamiti iyo ya urimi igekwo haha hari na mbeca cia muingi iranywa kagera. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Kugena kwa ikaria matora maria mituke-ini ya kuhingia watho wa thama uria wirega kurutwo ni minister wa ugiteri Professor Kithure Kindiki. Maabitha a bilateral ni mathiite na mbere na kuhungura miambato-ini na nginya maikuruka ya kuria gwikireirwo mukana kuri ta imamo cia aicia mahiu icigo-ini itiganite kaunti-ini cia Baringo na nginya Laikipia makuite matharaita marito iri ta njira ya kung'ethanira na aicia cio a mahiu. Julius Karaithi wa Munene ni aratarĩria. Ona thutha wa thirikari kwanĩrĩra itĩna rĩa kerĩ rĩa birigiceni ya kwĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagia matũra matiganĩte Laikipia, ihenya rĩa thama arĩa mahutĩtio nĩ matigĩte na kĩgirĩko kĩnene, aingĩ magĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo matoĩ kũrĩa marĩrũgamĩra kũmatha ũraro. Kuona ũguo tũraigua gũkũ kĩanda atĩ nĩ kũrahũrwo rĩ, rĩu Friday ĩngĩ kũrokire ndege rũcinĩ thinacara atĩ nĩ yahũra kĩanda na gũtirĩ kĩndũ kĩrahũrirwo. Rĩu ona thaa ici ũngĩthiĩ haha kĩanda ng'ombe cihũrĩte ha karĩ kĩ marahũrire. So menyeta sababu wako na silaha ya kutosha, ama kama amekuwa ngumu apia sisi raia. Matũra-inĩ ma Miteta, Mahũa, Warero na Kamwenje kaunti-inĩ ya Laikipia gũkirĩte kĩhana wagagu, aikari magĩtiganĩria mĩciĩ yao kũrĩra mĩciĩ ya mahiũ na gwĩtĩkĩria thirikari ĩhĩtane na arĩa makoretwo makĩmagithia thayũ. Tũtonera tũratũhame gũkũ mwena wa Kamwenje na Muteta na Tandarĩrĩ, makwenda tũthiĩ ha, tondũ wa rĩrĩ rĩu mangĩũkĩte magatuonia atĩrĩrĩ, magatũrehera marori gũkũ tugĩkĩrwo marori alafu matwĩre atĩrĩrĩ mũgũthi mũikare hana na matwethere irio tondũ ona ithuĩ tũtirĩ na irio. Njĩra gũkũ tũgĩikara atĩa? Mauma haha magoka haha wanakuja wanatoka pale wanaingia hapa. Andũ arĩa marĩ mwaka-inĩ wa Laikipia na Baringo nĩ marĩkĩtie gwĩthara na magathamĩra kũndũ kũngĩ magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ ya mahiũ arĩa makoretwo makĩmagagia ũtukũ na mũthenya. Sijui tuongee aje alafu serikali wasikie. Sijui tuseme nini, sababu sisi ni wa Kenya kama wengine. Sasa kama wajangili wanaua serikali wenye wako na personnel, sembuse sisi wananchi yenye hatuna kila kitu. Tunaweza kaa inafika hata jioni bila kabla bado tutapata unga ama mboga. Hii vitu yenye tunatumia ndio imekuwa changamoto kidogo kwa sababu kutoka huko mpaka hapa alafu watu wanaokopa. Iciri-inĩ ritũ matũra-inĩ maya rĩracora mbica ya kĩgirĩko kĩnene gũkũ, na ona arĩa matigĩtwo mĩciĩ-inĩ yao maugĩte no kwĩyũmia mareyũmia amu matirĩ na wĩkio na kana mwerekera wa mũtũrĩre. Icigo-inĩ cia Baringo ya Kĩanda, matũra-inĩ ma Kapindasum na Arabal, maabitha a bilateral marĩ ihenya-inĩ rĩa kũhungura mĩkuru na irĩma kũrĩa ekinaĩ mehithĩire. Hinya wa matharaita maya ũkĩhe aikari mwĩhoko wa kũhuka kwa waganu ũyũ. Wale officers ya GSU wametupatia maximum security, tumeenjoy area vizuri, hata tulienda kama bado tunastuka siku ya kwanza hatukulala kwa sababu unajua ni area yenye watu kuwa na yule mtu labda ukiona mwenyako arao ni wale wa jamaa. Mĩkĩra-inĩ ya barabara tũratũngana na ngari ici nditũ ikuĩte kĩri kĩa bilateral, othe marĩ cemba kũng'ethanĩra na ũgwati wothe ũngĩyumĩria. Thirikari yanjĩrĩirie ikereka rĩa kerĩ rĩa birigiceni ĩno kwĩtana na aicia mahiũ ĩrĩ na mwĩhoko wa gũtharia rũgano rwa tharĩkĩra cia aicia mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karaithi wa Munene. Atongoria a dini itiganĩte no nĩmorĩtie President William Ruto na mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga matige mĩario ya gũkanĩra gĩũteti, makiuga mĩario ya gũcũngĩrĩria rũmena gatagatĩ ka a Kenya. Matongoretio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Katoliki kaunti-inĩ ya Mombatha Martin Kivuva. Atongoria nĩmorĩtie Raila Odinga kũrũgamia mĩrũrũngano ĩrĩa atanyĩte gũtongoria, makĩmũririkania atĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ magũmĩire bũrũri kwa mũhiano ng'aragu na nginya kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Toria Maswadi wa Mũrĩithi aratarĩria.
just to reflect. Vĩndĩ ya gĩikaro kĩa vamwe kĩa atongoria a ndini itiganĩte mugĩte ona thengia wa gũkorwo na kĩthurano kĩa thayũ mwaka ũcio ũrathirire, atongoria thirikari-inĩ mathiĩte makĩaramagia mwanya wa wĩiguano makĩũria President William Ruto kuoya ithenya rĩu rĩa kũnyitithania mũingĩ. Tunamweleza rais wetu kwamba amechagua na amechaguliwa, tunatambua kwamba na majukumu makubwa, kwa hivyo ashikilie hatamu ya kuongoza iwezekanavyo kwa uangalifu na kwa kushirikisha jamii mbalimbali, hata na opposition waweze kuwa na uwezo wa kushirikishwa, wawe ni wachangia maendeleo, si wachangie matatizo. Na kuona bururi-inĩ ũgũmĩirwo nĩ ibubũkanio na makũmbĩ ma maũndũ matiganĩte ta ng'aragu na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, atongoria amũrĩtie mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kũrũgamia mũbango wa mĩrũrũngano amu wa Kenya aingĩ nĩ mekũthiĩ hathara na gũkuithio mũrigo ũtarĩ wao. Ũhoro wa mũtongoria wa upinzani nĩwe Raila Odinga atĩ ecirie rĩa kerĩ ũhoro wĩgiĩ maandamano. Nĩtũrona nĩ arutĩte wĩra mwega mũno wa kũririkania thirikari maũndũ marĩa meranĩire hĩndĩ ya gĩthurano. No ũhoro wa mweri twendi na kũharĩrĩria ũhoro wa mass action kana demonstration icio nĩtũramwĩra aciecirie rĩngĩ na ecirie ũhoro wa kũiguithania na mũrunawe president na atongoria arĩa angĩ bũrũri-inĩ, tondũ tũtingĩenda kũgĩa na inegene kana mbara ĩrĩa ĩngĩtũma atĩ andũ arĩa mena mathĩna ma ng'aragu na mathĩna ma high cost of living magĩe na thĩna ũngĩ wa gũkorwo atĩ nginya matirahota gũthiĩ mawĩra. Oya ritũ nĩ atĩ o tũkĩtaraga thirikari nĩ mekũigua ũtaro wa atongoria a ndini ciothe, na kũngĩkinyĩrĩra gũtigũkinya hau rĩ, na ithuĩ tũgũcoka tũcoke gĩikaro gĩkĩ ufungamano nĩkĩo gĩikaro gitũ kĩrĩa tũngĩũka tuge nĩ tugĩte maya na maya na matirũmĩrĩirwo nĩgetha tũmenye the next course of action. Atongoria amũrĩtio kũthingatithia thayũ nĩguo mabote gũtua matua marũngĩrĩru matangĩhinyĩrĩria mũingĩ. Atongoria a ndini maugĩte wĩra mũnene wao nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũnga thirikari ĩgĩka ũru kana ĩgĩka wega, makiuga matikũnoga nĩ gwĩka ũguo o nginya rĩrĩa kũrĩkorwo na mogarũrũku. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ nyũmba-inĩ ya ufungamano kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Mabũrũri ma Kenya na Italy nĩ maiguanĩire kweheria macira marĩa mahandĩtwo igũrũ rĩa waki wa demu cia Arol, Kimwarel na Itare na kũiguanĩra atĩ icokererie gwakwo werũ. Ũhoro nĩ kũrũmĩrĩra mĩario gatagatĩ ga President William Ruto na President wa bũrũri wa Italy Sergio Mattarella ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra rĩa thikũ inya gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria aya erĩ ningĩ nĩ maiguanĩire kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩtahutanĩtie na magoti gatagatĩ ga Kenya na Italy nĩguo kũgacĩrithia wonjoria na ũigithia. President wa Italy Sergio Mattarella ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ icera-inĩ rĩa thikũ inya rĩa kĩwĩra amũkĩrĩtwo thingira-inĩ wa iregi nĩ President William Ruto. Atongoria aya erĩ makĩgĩa na gĩikaro kĩa mĩario ya kũgacĩrithia ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Ũmwe wa maũndũ ma bata marĩa meyumĩrĩtie arĩ kweherio kwa macira marĩa mathararirie waki wa demu cia Arol, Kimwarel na Itare. We've also committed in good faith to re-establish cooperation on the construction of Aror, Kimwarel and Itare dams and other water and sanitation projects which are critical to our agenda on food security, delivery of water and climate action. And the Italian government wishes to contribute very intensely to their swift finalization and overcoming the difficulties that we faced. Nĩguo kũgacĩrithia wonjoria, atongoria aya ningĩ nĩ maugĩte mĩhĩnga ĩrĩa ĩtahutanĩtie na magoti gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ nĩ kweherio. And to promote greater trade and increased investment, including negotiating avoidance of double taxation agreement, which will usher in significant high levels of foreign direct investment in various sectors. Our business communities have plenty of links and plenty of very intense collaboration. Several Italian companies operate here in Kenya, including on a number of very important projects in several sectors.
And this goes to show that we collaborate in a number of crucial sectors. Hamwe na uguo amapresident aya nimekirite wira gwikiranirwo kirore kwa mawiguano mere na itanya ria kugacirithia urutithania wa wira gatagati ka mabũrũri maya meri maundu-ini matiganite. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ bũrũri wa Italy no wiranĩire kũhe Kenya ciringi bilioni 14 iria ire cia uteithio na marũni manini tabarĩra-inĩ cia ũrĩmi, biacara, ũgima wa mwĩrĩ gatagati ka maũndũ mangĩ. 100 million euros in grants and soft loans covering projects in agriculture, development of MSMEs, housing and urban settlement, health, the digital superhighway, and the creative economy. President Materera augite Kenya ni bũrũri wĩigĩte wega gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ũrĩa megũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra naguo. Ngĩribotera Inooro TV twendekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tukiuma kũu bũrũri-inĩ wa Italy ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũkaba tũikirio na twacokereria icino imwe cia riboti iria tũrĩ nacio na tũgicokereria muingi wa Gĩthobokoni Gatũndũ ya rũgongo kũrũrũngana makĩregana na waki wa demu njerũ kwao. Goko Top Care tũragũthomithia mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joskane 395,000.